kamwingi tugithathaura magathiti thaa icio nĩ thaa ĩmwe ĩtigarĩtie ndagĩka 21 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 5 mweri-inĩ wa December. Maya magatheti. Gatheti ya Taifa leo ũmũthĩ irauga maũndũ ta maya: mgogoro waja IEBC isipopata makamishna, ni unafiki mtupu Amerika kuzuia China na Urusi kuwekeza Afrika, siasa za kihuni zitafuruga amani na umoja wa wakaazi wa Mlima Kenya, kiwanda cha bilioni 11 chaleta matumaini, fujo ya zuka wahudumu wa matatu wakilia biashara pinzani, mamia kufurushwa nyumba za posta Mombasa kwa kutolipa kodi, apatikana na hatia ya mauaji bila kukusudia na rafikie wakinywa pombe, Njuri Ncheke kuokoa watoto wanaofanya kazi mashamba ya miraa, maafisa 10,000 kudumisha usalama wakati wa hafla za sikukuu, mbunge apata afueni ya muda koti ikisitisha tangazo kufilisika kwake, serikali ya Sakaja sasa idhinisha ukodishaji wa Uhuru Park, vitambulisho wa bunge sasa wakosoa ada, wizara yaonya wanyakuzi wa ardhi za shule ikisema watalipa gharama kubwa, seneta Karongo Dhangwa akosoa DCI adai inamhangaisha, wafanyikazi wa NHIF sasa watahamia SHA, katibu Kiptoo hatarini kukamatwa kuhusu inua jamii, magavana walipua serikali kuhusu vifaa. Orosho nugu wekireto walia gatheti na agekirwo bisha ya gavana wa Nyeri Muthee wa Kahiga na akandikwo serikali ilitukaba shingo magavana. Matibabu, gavana Kahiga Muthee ambaye ni naibu mwenyekiti wa baraza la magavana pamoja na mawakili wasema mchakato wa ununuzi ni wa kutiliwa shaka. Magavana wafichua kuwa walilazimishwa na serikali ya kitaifa kukubali vifaa ghali mno vya matibabu vya mabilioni. Haya mareme gatheti ni dade national day na gatheti da toroshi ne roro gatheti ya The Standard rugano ruwa page 1. Gatheti noega Ruto's angry tone and new megaphones. Gatheti noega President William Ruto reo ni akoretwo akioneka ena mathugutani ya shejetie rwarioro wake miario ya mathugutani ya President William Ruto. Gatheti noega nero na ni ugaruruku munene bere president ni arendaga kwaria na miario hana tari ya kwenda kuiguithia ndona akiariria muingi kuma kuria bunge retagwo State of the Nation address. President noega ati na anduna kene matengerire gutwira ogwo ati president akoretwo akienda guthikiriria muingi na megutwarana kahora haha kwa haha na muingi no riu ningi kure mwana wa Taita Taveta aracenjia rwaria na matuko ya roiga aria othe marafika projects ya githirikari ni kuharuko maharukitwo ne daimono na gatheti no roiga ena new megaphones ni andu aya kiama kia ODM aria mbere ni kumufinga maramufingaga no riu nio maratengera nio maramutetera na wakamutetera na njira ya kuguthuka na kwanirira muno na maundu macio ni maronekanire ona mukure mwena wa Taita Taveta. Gatheti ya Daily Nation ganarwa page 1 SHA equipment plan cartel like. Gatheti ni ratariria kiundu giria turatarire muthenya wa ira gikene kiundu kia ukombori wa machine cia urigiti rungu rwa mutaratara wa SHA na ataramu ona tuge ni MPs actually the senators maroiga gikene kiundu kia natari kiundu gia gikatel gikene kiundu gitaramenyeka wega counties ni iroiga ni guthinikirio cithinikirio gwitikira machine ici cia urigiti iria megukombora na irakomborwo mbeca nyingi muno no county gutire cioririo ona citia kuruhanirio na maundu maya mothe magukomborithia machine ici county no machine ireheirwo na ikerwo icio nicio machine iria mukuoya ni muguciriha mugucina mbeca ici ona kiundu giki ni kiratuika kihota gukorwo gikiongerera ngarama ya urigiti tondu machine ici nicio igukorwo ikioya mbeca nyingi muno rungu rwa mutaratara wa SHA. Riu kiriga ki haha ona mukomborithia wa machine ndaramenyekana no ahithitwo biu gutire ona magavana ona waigwa ni kuriha mararia matioi no yura makomborithia machine ici cia urigiti. Giki ni kiundu gigucoka gutuika gicanja mata kiria kiari ho kia ukombori wa machine ta ici hindi ya Kenya marihire ciringi makiria ma bilioni 60 na matioi mbeca icio ciathire ku. Iyo ni gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya People Daily, gatheti no rega Ruto's new court jester
hindi ya tene ida twari na thamaki ni andu aria maigagwo kwa muthamaki mekage menyonyo mekage meduru mageka maundu ma gukenia muthamaki o bata muthamaki akene na ngatheti ino roiga kwina kiundu ta giki aya metagwo jesters ni mekaga maundu mageka maundu nginya maundu mahana ridiculous bata ni muthamaki akorwo ni akena na ni ahura ruhi na njira nguhi muthamaki ni aigaga tururu twa kumukenagia o hau ikarire gitiaga gikenagio hau ni tumundu ro uguo ngatheti ino roiga kwina andu mahanite uguo mareka maundu no agetha president akorwo agikena hihi no ko mareka maundu maya ni uria mahunite na aria maretwo jesters tha icio uguo ni mbutu ya ODM aria marekite kuingira thirikari ni mbere nio mana menagereria president muno no riu ni uraigua maundu maria mararia nginya gukinya handu gukorwo makirutira a Kenya mikana macio ni maundu maria megatheti-ini rucini ruru nyambiririe na ngatheti ya The Standard. Mĩario ya President William Ruto ya kuga atĩ kwĩna ndaimono ingĩrĩte andũ a bũrũri wa Kenya nĩkĩo marathiĩ na mbere na kũhũrana na projects ya keka na kũhũrana na projects ya gĩthirikari na mĩario ya mũkana ĩrĩa ĩrarutĩtwo nĩ minister wa maini wĩtagwo Hassan Joho gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia mũbango mwerũ wa thirikari ya Kenya Kwanza wa gũkĩrĩra andũ arĩa makoretwo makiuga maũndũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya matirathiĩ wega. President mũthenya wa iyo nĩguo oigĩte atĩ kwĩna ndaimono ĩharũkĩte andũ atĩ nĩkĩo andũ marabinga projects ciothe cia gĩthirikari. President arĩtie hĩndĩ ĩrĩa arugũragia kĩganda kĩerũ kĩa Dev Kikũrĩ mwena wa Taita Taveta na nĩ oragia gĩtũmi kĩa mũingĩ kũrũhia hĩndĩ ĩrĩa waiguire deal ya kũnengera ũhĩndĩ kĩharo kĩa JKIA hĩndĩ ĩrĩa wĩtagwo wa Adani andũ nĩ moigĩrĩirie na magĩkena maigua deal ĩyo nĩ yagwa no ndikĩũĩ nĩ atĩ tondũ nginya MPs no makiugĩrĩirie. Koguo president nĩ arokagĩrĩra kaũndũ gaka ka andũ kũrũhia hĩndĩ ĩrĩa maigua atĩ deal ĩyo ya ũnengerani wa kĩharo kĩa JKIA nĩ yagwa na koiga deal no ĩgũthiĩ na mbere tondũ kĩharo kĩa ndege gĩkĩ kĩa JKIA no nginya gĩkorwo gĩgĩakwo nĩgetha kĩhane ta iharo iria ingĩ cia kĩmabũrũri. Oho president na nĩonekaga arĩ na mathũgũta manene nĩerĩgĩte a Kenya nĩ marabinga maũndũ hakuhĩ mothe marĩa thirikari yake ĩrageria gũkinyanĩria marĩa nĩ hamwe na mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa wĩtagwo wa SHA na akiuga andũ rĩu mathiĩte nginya makambĩrĩria kũbinga njanjo cia mahiũ na president nĩarĩgĩte atĩ ndaimono ĩno ĩingĩrĩte biũ atĩ nginya rĩu andũ nĩ mararega mĩhothi yake mĩhothi ĩrĩa yakorwo ĩkĩhũthwo kanitha-inĩ nĩ ũkũririkana kanitha wa Catholic nĩ wacokirie mĩhothi ya makĩria ma ciringi mirioni 6 na hena mũhunjia nake ũrahetwo mũhothi wa ciringi mirioni 5 nake nĩeritwo akorwo agĩcokia mũhothi ũcio no president ndarĩ wika. Nĩ kũroneka mũbango ũyũ wa gũkĩrĩra na kũng'ethanĩra na mũingĩ nĩ mũbango mwerũ wa gĩthirikari tondũ mũthenya oro ũcio nĩrĩo mbũtũ ya Raila Odinga ĩrĩa thĩinĩ wa cabinet nao maragia na njĩra ya kwĩhũra gĩthũri na ũruti wa mĩkana kũrĩ a Kenya. Joho nĩwe haha waragia na njĩra ya kwĩgũtha gĩthũri akĩrutagĩra Kenya mũkana na Joho nĩarĩgĩte atĩ nĩ ekũng'ethanĩra kana tuge thirikari nĩ ekũng'ethanĩra na Kenya arĩa makoretwo makĩhanyũka nenda-inĩ magĩũkĩrĩra mĩbango ya gĩthirikari ĩrĩa ĩroneka ĩna ũtingiaru. Joho nĩarahanĩte kuruma mũingĩ kekwagĩra mũingĩ gĩtĩo akiuga atĩ andũ ona matarĩ na ũmenyo nĩo marathiĩ nenda-inĩ kuga ũrĩa Raila egũkorwo akĩgwa hĩndĩ ĩno aretha gĩtĩ kĩa AU na koiga ũcio nĩ ũndũ wa kuonania andũ aingĩ matiendete kana nĩ wendo wa kana kuonania wagi wa wendo wa kĩbũrũri atĩ andũ ti patriotic nĩ ũndũ wa kwenda Raila gũtungumana hĩndĩ ĩno aretha gĩtĩ kĩa AU. Haha nĩho aracokire kũrutĩra Kenya mũkana na koiga atĩ arĩa megũgĩkorwo makĩhũthĩra nenda ici nĩ megũgĩkorwo makĩng'ethanĩrwo nao aroigire nĩ tũkũmũkinyĩra na nĩ tũkũmuonia ngangambũte. No Joho na kũrĩ ũguo o nenda icio nocio cicokete kũmũkĩrĩra na agokĩrĩrwo na njĩra nene mũno okĩrĩirwo nginya nĩ Edwin Sifuna ũrĩa nĩ secretary general wa kĩama kĩa ODM. Sifuna aroiga macoka thĩinĩ wa mbunge ya Senate ĩno nĩ mbunge ĩrutha icio ũguo atĩ macoka mbunge ya Senate nĩ megwĩta Joho nĩgetha atarĩrie gĩtũmi gĩa kũrutĩra Kenya mĩkana na Sifuna akoiga Joho nĩ kũriganĩrwo riganĩirwo rĩu ndabatiĩ gũkorwo akĩaria ta mũteti abatiĩ gũkorwo akĩaria ta minister na tondũ ararĩtie minister Sifuna nĩ aroiga ĩno nĩ mĩario ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩoywo no ritũ mũno ririkana nĩ gũkoretwo na maũndũ ma andũ kũnyitwo mĩgwate na maũndũ ma andũ kũragwo no ũyũ nĩ minister wa gĩthirikari na nĩ akorwo akĩruta mũkana akoiga andũ arĩa mareyaria na kuga he maũndũ matakinyanĩire thĩinĩ wa thirikari atĩ andũ acio nĩ megũkinyĩrwo na andũ acio nĩ megũkorwo makĩonanwo nao. Okiao mtata nake nĩ arerĩte Joho atĩ bũrũri ũyũ ti wa cartels ũyũ ti bũrũri wa andũ amwe nĩ bũrũri wa andũ othe a bũrũri wa Kenya na koiga gũkũ kwĩna gatiba ĩrĩa ĩheanĩte wĩyathi na hamwe na maũndũ marĩa mangĩ gatiba ĩheanĩte nĩ wĩyathi wa Akenya gũkorwo makĩaria. Ona mtata nĩ aroria ũngĩkĩgĩra Akenya othe nĩ ũndũ wa kuga ti kwega na Kenya nĩ othe maroiga ti kwega ona akoria ũkũmatwara kũ wakĩmagĩra marĩ othe. Wakiri nake wĩtagwo Donald Kipkorir nake nĩ okĩrĩire mbũtũ ya Raila Odinga ĩrĩa thirikari-inĩ na koiga rĩu nĩo mena mwĩtĩo
munene nginya gukira aria matwire thirikari-ini na Kipkorir akoiga ati mwitio wake make ODM uririkirira na kindu kimwe kiria tuya roiga mwitio uyu wothe urikagirira na maithori tondu aya ODM ni kuhuthika marahuthika na hindi iria marioneka matire na bata ugi maundu ma maithori nimo maricoka kumakora tungicoka haria he president mĩario yake ya mang'ũrĩ na mĩario ya gũkĩrĩra mũingĩ nĩ ĩronania ũgarũrũku mũnene. Oho nĩ kũroneka president nĩ ahanĩte ta akinyĩte mũthia nĩ mũndũ ũtindĩkĩtwo mũno nĩ mĩbango yake ya gĩthirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ Akenya. Akenya matikoretwo magĩũkĩrĩra mĩbango ĩno oro ũguo. Akenya nĩ gũkorwo makoretwo makĩorota ũtingiaru wĩgiĩ mĩbango ya gĩthirikari. No president nĩ gũkoneka nĩ ũndũ wa gũtindĩkwo rĩu nĩ agĩte mang'ũrĩ na akambĩrĩria gũcenjia rwario. Mbere arageragia kwaria rwario rwa kũiguithia na gũthuthĩra andũ, no rĩu nĩ mang'ũrĩ enamo na kĩgũthũko na mĩario ĩrahana tarĩ ya gũkũmithia mũingĩ. Kiumia gĩthiru president nĩ arageragia kuonania ũrĩa arenda gũikara agĩthikagĩrĩria mũingĩ. Mbũtũ yake no gũyoigĩte hĩndĩ ĩrĩa akanjĩte deal cia ndani. Gaka nĩ kaũndũ president ekĩte hĩndĩ ĩrĩa arageria bũrũri kuma kũrĩa mbunge, na mbũtũ yake nja wa mbunge nĩ mahanyũkaga kuga atĩ president ekĩte maũndũ maya tondũ nĩ akoretwo agĩthikĩrĩria mateta ma mũingĩ. No rĩu kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩonanĩtie ti maũndũ ma gũthikĩrĩria mũingĩ. President nĩ mang'ũrĩ enamo, ona gũkoneka nĩ ta gũthinĩkĩrĩrio athinĩkĩrĩrio nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtoĩkaine nĩgetha akanjia deal cia ndani. Ririkana o president ũyũ no wakanjĩte deal cia ndani na president ũyũ wakanjĩte deal cia ndani nowe ũrokĩte kwaria na marakara megiĩ o wadani no ekũrĩ mwena wa Taita Taveta na koiga ona arĩa marabinga deal cia ndani atĩ matirĩ makinya kĩharo-inĩ kĩa ndege. Gathoni wa Mũcomba aroiga nĩ kĩha kĩnene atĩ president rĩu nĩ akinyĩte handũ akona Kenya arĩa mamũikĩirie kura, Kenya arĩa mamũikarĩirie gĩtĩ atĩ akona nĩ andũ mena ngoma, na koiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmwe kĩnene gĩa kũnyarara na kwagĩra mũingĩ wa bũrũri wa Kenya gĩtĩo. Maya nĩ maũndũ tondũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Na ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno na mũno ngũririkanie mũgate wa Kingsmill nĩ mũgate mwega. Ũyũ nĩ mũgate mwega wa kwĩgagũra rũcinĩ tondũ hĩndĩ ciothe ũraũgũra mũgate ũyũ ũkoragwo wĩ fresh. Kambuni ya Tanzania ĩtagwo Amsons Group rĩu nĩ kinyanĩirie deal ya ũgũri wa kĩganda gĩa thimiti gĩa Kenya kĩrĩa gĩtagwo kĩa Bamburi Cement. Amsons ngathĩti ĩno rĩga nĩ ĩgũrĩte kĩganda gĩkĩ thutha wa kambuni ya Savannah Cement ĩrĩa ĩrendaga onayo kũgũra kĩganda gĩkĩ kĩa Bamburi kwĩyeheria, na nĩ kũratuĩka chairman wa Savannah Cement mbere ya gũtiganĩria itanya rĩrĩ rĩa kũgũra Bamburi Cement arakorirwo areherwo thitango cia ũici na kĩũndũ-inĩ kĩa mwanya, kĩũndũ gĩtarahota gũtaũkĩka hĩndĩ ĩrĩa arareheirwo thitango ici cia gũtuĩka fraud no ũici atĩ maũndũ maya hĩndĩ ya arahirwo thitango ta ici no gũkũracokera gũtuĩka atĩ nĩ atiganĩria maũndũ maya mothe megiĩ ũgũri wa kĩganda gĩkĩ kĩa Bamburi Cement. Na haha kambuni ĩno ya Tanzania ĩracoka gũtuĩka atĩ nĩ aingĩra ũhoro wa ũgũri wa kĩganda gĩkĩ gĩa thimiti kĩa Bamburi gũtarĩ na maũndũ ma ũcindani mũnene. Kambuni ĩno ya Tanzania ya Amsons kũratuĩka nĩ ĩragũrire nĩ arugũririe rũhonge rwayo gũkũ bũrũri-inĩ rwa Kenya. Rũhonge rwĩtagwo Amsons Kenya Limited rũrũ nĩ rũhonge rwarugũririo o mweri-inĩ wa June, na rũhonge rũrũ rũkoretwo na wabici kũrĩa Service Center, na rũhonge rũrũ nĩ rũrahũthĩka gũkorwo makĩgũra kambuni ĩno ya thimiti, kambuni ĩno ya Bamburi. Ngathiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard. Kwĩna ngucanio gũkũ Nairobi thutha wa gavana Johnson Sakaja gwĩtĩkĩria wendia wa kĩharo kĩa Uhuru Park na Central Park irendio na njĩra ĩrĩa ĩtagwo ya lease kana tuge gwĩkomborithio kũrĩa andũ kĩũmbe. No maita mamwe nĩ ũkoraga ikomborithia rĩrĩ nĩ iraihu mũno, koguo no ũndũ ũmwe ta wendia wa ihinda. Atongoria a kaunti amwe nĩ maregete mũbango ũyũ makoiga atĩ haha harĩrĩkĩrĩra na iharo ici gũtuĩka nĩ ciegwatĩrwo nĩ andũ, atĩ ũyũ nĩ mũbango mũhithanie wa gũkorwo iharo ici cia Uhuru Park na Central Park atĩ nĩ ciacoka kũiywo nĩ andũ kĩũmbe. Major Donk nĩ MP wa Embakasi Central nĩ areganĩte na mũbango ũyũ hamwe na MCAs meho maroiga atĩ mũbango ũyũ ndũkinyanĩire, na mũbango wa wendia wa Uhuru Park na Central Park na njĩra ĩno ndagwete ya lease wakinyanĩirio hĩndĩ ya mũcemanio wa cabinet. Ũũ nĩ mũcemanio ũrĩa waikarĩtwo mũthenya wa iyo. No Sakaja we nĩ aratetera mũbango ũyũ na koiga ũneani wa iharo ici kũrĩ andũ kĩũmbe atĩ gaka nĩ kaũndũ kega gwĩ kaunti tondũ gaka nĩ kaũndũ karĩcoka kũrehe mbeca kũrĩ kaunti ya Nairobi. Deputy Minority Leader etagwo Ithira Chege nĩ aroiga atĩ mũbango ũrĩa wĩ haha nĩ mũthia iharo ici gũtuĩka nĩ ciaiyũririkana gũkũ nĩ kũndũ iharo na maũndũ ma mũingĩ makoretwo magĩtahĩrwo nĩ andũ, na koiga mũbango mũhithanie nĩ ũrĩ iharo na kĩharo gĩkĩ kĩa Uhuru Park kĩrĩcoka gũtuĩka nĩ kĩa hamu na nĩ kĩaiywo nĩ gĩtuĩke kĩa andũ kĩũmbe. Na koiga atĩ Sakaja ndangĩneana iharo cia mũingĩ, County Assembly onete heanĩte rũtha nĩ kũratuĩka maũndũ maya matirĩ maratwarwo County Assembly. Na Waithira nĩ aroiga atĩ iharo ici ciegwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe, nĩ kuga rĩu mũndũ wothe ũrĩ thiaga kĩharo gĩkĩ nĩ arĩkoragwo agĩtio mbeca tondũ kũingĩra kĩharo gĩkĩ na maũndũ mothe megiĩ kĩharo gĩkĩ nĩgetha mũndũ ũyũ wakĩgũra kĩharo gĩkĩ acoke gũtuĩka nĩ gũcokia mbeca ciake, maũndũ mothe nĩ andũ marĩcoka gũtuĩka nĩ marĩhio. Na koiga maũndũ mamwe mbeca ti cia bata,
nä kå rä maå mangä mabati gå korwo makärorwo mbere ya mbeca kana igå rå rä a mbeca tondå gå kå nä kuo akenya makoragwo tu na kanya ga gå thiä kå hurå ka no akoiga mbeca ona ciä njega ticio kira kä ndå macio nä mamwe maingä marä a me ngathä-inä ya The Standard gå tithia nä getha ngä coka ngorwo ngä må rä ka ngathä ya Daily Nation nyina wa gacomba niä rä kä ngå rutä re ngobia tondå we nä wandutire haraya nä kä ndeka ningä kuma wanyonie gå cagå ra rä ndärona rä u mathä na ma mbeca nä mathirire gwakwa å raria cia nä tondå kaä reke ngå ire å tangä anyonirie gå cagå ra ici ciana ndiå tå ngä racithomithia naki nä ngä enda å kä hå rä ka maidia ona njaramba rä ndarakä njå ragia nä kå rutaga mbeca thikå ici ä tio mwä rä ona akä athake na nä å ndå må hå thå må no o kå hinya *496# å gacagå ra ĩmwe kuma 1 nginya 6 ha mbeca rä å gekä ra 70 nginya 1000 ĩni *496# å cagå re ĩmwe kuma 1 nginya 6 å coke wä kä re ciringi 70 nginya 1000 ahota kwä hotanä ra nginya milioni 5 thaka na wĩigä rä rä ki itangatho rä rä nä rä hetå kä Muikari wa Murang'a na matura maria marigiceirie wakana gakaramiri tariki 5 Safaricom sambaza furaha manyitanire na kameme kayo ka muingi gakorwo tugikurehera roadshow mwaki tugigusambazira furaha roadshow ino kabiriria haria kiganjo Makongeni Kandara Githumu Kagari Town Kigumo Muthithi Kaharati Maragwa Mukuyu na turikiriria Murang'a town ni ukeyumiria tukenanire hamwe na tusambaze furaha thiguku ino sambaza furaha na Safaricom wakana gaka imwe kwemwe kuma Murang'a County ndirarä kwa wa magi ma ena gä tä kä ho kä racomoka no kä u gä tagwo rikiraina gathemba atä rikiraina nä kä o thikå ici rendo mä cemanio ithiagwo gwake mä cemanio gwake hiko ciothe ona ngwatanä ro ä ratå ra gwake atia kaä magå raga kå itä ici ciumaga gwa kambuni ä tagwo Modern Furniture Pacific aya nä o athondeki aitä ngå na itanda kwenya yothe handå ya rå ma nä å rani nä ngwenda makoragwo kå nakå makoragwo kå rä a Nyeri Nairobi na Naikuru no nä manderivaga Kenya yothe handå ya rå ma na rä u ingä enda kwaranä na nä getha mbuke rä ingä maruta kå namba cio cia thimå nä 0716335555 wauga metagwo Modern Furniture Pacific ĩni nä kuo thiäte kameme kayo ka muingi tugithathaura magatheti aya tugacokereria tugithi na mbere na kumulika maria me ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ no ririkane vengi ya apps nĩ ĩrakũrũmbũiya na njĩra ya mwanya mena ũtungata ũrĩa ũretwo wa Timiza na Timiza nĩ app ya gũkombera mbeca ingĩra thĩinĩ wa Play Store me download na kaũndũ ka mwanya hĩndĩ ĩrĩa wĩna app ĩno ya Timiza nĩ atĩ ngombo ya mbere ĩkoragwo 0% interest ingĩra thĩinĩ wa Play Store wethe Timiza wĩtie ngombo ya mbere ndũgũkorwo ũkĩrĩha njoherera oro nakĩ githie na mbere na kumulika maria me ngatheti-inĩ ngatheti ya Daily Nation rĩu senators nĩ maroria ciũria ciĩgiĩ mũbango wa mabilioni ma mbeca o nĩ mũbango wa ũkombori wa macini cia ũrigiti ũrĩa wĩkĩranĩirwo kĩanda nĩ thirikari nene na thirikari cia counties mũbango-inĩ ũyũ thirikari cia county kũratuĩka nĩ igũkomborithio macini cia ũrigiti no ndeto ici ciothe nĩ igĩte na ciũria na ikagĩa na nduma nene mũkomborithia wa macini ici arahithwo tabangi ndaragwetwo na vice chairman wa kanjũ ya magavana etagwo Muthee Kiengei wa kũrĩa mwena wa Nyeri mũthenya wa ira nĩ arerĩte kamĩtĩ ya mathabu ya Senate ati counties haha itirarĩ na wĩki no nginya ngĩrakinyĩra handũ ciĩkĩranĩre ngirimiti ĩno na thirikari nene ona gũtuĩka county nĩ iroiga atĩ gũtirĩ ũndũ ciũĩ wĩgiĩ ndiri ĩno arauga nĩ ta county ĩrathinĩkĩrĩirio na county gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩrekire itirarĩ na wĩki na county gũtirĩ ũndũ ciũĩ ciĩgiĩ ndiri ĩno ona itiramenya mũkomborithia wa macini ici no koguo mũkomborithia wa macini ici ndaramenyekana Moses Kajwang nĩ arorĩtie gĩtũmi gĩa counties gwĩtĩkĩria ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kana tuge thirikari gũkorwo nĩyo yamũrĩte mũkomborithia wa macini ici na thirikari ĩgeka ũguo ĩrĩ o nyika na ĩgacoka gũkuithia counties mũrigo ũyũ Kajwang nĩ arĩgĩte senators no marĩmwo gũkorwo magĩtetera devolution na angĩkorwo governors nĩ megwĩtĩkĩra gũthinĩkĩrĩrio na njĩra teno na makorwo magĩtĩkĩra kũingĩra madeal ta maya ma mabilioni ma mbeca no nĩ madeal maduma na kũiga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gũtirĩ ũndũ ũngĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gĩkatel nĩ kwarĩ na mũbango toyo mbere na Kenya hĩndĩ ĩyo nĩ marĩhĩte makĩria ma ciringi bilioni 63 na ona tondũ marĩhĩte mbeca icio matirĩ mamenya ciathire wega tondũ ndũire ĩno onayo nĩ ĩngĩaihũrĩte nduma no rĩu nduma gũkonekana nĩ gũcingimana ona cingimanĩte mũno makĩria haha nginya thogora wa ũrigitani wahota gũkorwo ũgĩthiĩ igũrũ nĩgetha mũkomborithia wa macini ici ũyũ ndoiga ũrahithwo no nginya akorwo agĩtherwo mbeca mũkomborithia wa macini ici ũyũ ũtaragwetwo rĩtwa ũyũ ũtarahithũranio kũratuĩka ona mbeca ndarĩigagĩrwo arĩhĩhagwo mbeca ciake hau tondũ mbeca ici arĩnengagĩrĩrio kuma mũtaratara-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ wetagwo wa SHA ũkombori wa macini ici
Gatheti no raiga niguo urioyaga mbeca nyingi makiria thiini wa mutaratara uyu wa SHA. Senators ni maraiga giki ni kiundu kia nduma na ni kiundu kina ukatel muingi o riria kuratuika ati county 37 ni irikitie gwikiranira deal ino kiara koguo maundu maya ni marikitie kuhinga maya ni maundu marikite. Miario ya kahiga ni yonanitie ati counties itirari na wiki ungi ni guthinikirio yathinikireirio nigetha ikorwo ikiingira thiini wa deal ino. Kahiga aroigire ati governors ona gutiri undu ona umwe moe na kahiga ona arakinya handu aroiga ni ta kuheo irio na ni uramenya irio ici ni njuru ona ngire irio ici no ukue no nduri no ndungi irio icio na cie njuru no nginya ukorwo ugiciria. Uguo niguo aroigire muthenya wa ira. Ino niyo namba ya thimu ya kambuni ino ya Modern Furniture Pacific. Ni kambuni iraruta wira mwega igathondeka furnitures cia gikiro kia iguru na no maguthondekere mithemba yothe ya giti. Ongikorwo ni ukwenda giti ready made na showroom kuku Nairobi kuria Nyeri ondu mena kuria mwena wa Naikuru. Namba ya thimu ni 0709 668 700. Githie na mbere na gatheti ino ya Daily Nation. Niwe MPs ni maraiga ati ni mekurega kana ni megukanja mendekithia ma kuongerera marihi ma kuoya ibandĩ na makoiga mendekithia maya ni megwikorwo magicoka gutuika tari hera kuri muingi. Mendekithia maya meru maroka kuongerera bei ya kuoya gibandĩ o hamwe na bei ya birth na death certificates. Gugatuika ati kuoya gibandĩ kieru uririhagio ciringi 300 mbere urarihagio ciringi 100. Uhuru Kenyatta ni eheretie marihi mothe ma kuoya gibandĩ no marihi maya ni gucoka maracoka na magacoka gutuika ni mongererwo kuma 100 nginyagia ciringi 300. No ningi wate gibandĩ kuoya gibandĩ kieru ni ciringi 1,000 kana ungikienda gucenjia maundu me gibandĩ-inĩ ni kuria atumia mahikaga hiuga ikorwo ni wenda gucenjia ritwa maundu macio mothe gucenjia kiundu gibandĩ-inĩ ona we uririhagio ciringi 1,000. Gatheti na gatarire maundu maingi birth certificate nayo ni kindu ciringi 1,000. Maundu macio mothe ni maundu marataririo ni gatheti ino hinda-inĩ riu. Mbunge nĩĩtĩte PS wa kĩgĩna wĩtagwo Chris Kiptoo nĩgetha atarĩrie ũrĩa ciringi mirioni 100 iria ciarutĩtwo cia kĩgĩna kĩa andũ akũrũ ciacokire gũtuĩka nĩ ciacokio kũrĩa Treasury. Nĩ kũrĩ na mũbango wa kĩgĩna gĩa gũteithia andũ akũrũ. Ũyũ nĩ mũbango warehetwo tene nĩ President Uhuru Kenyatta na mũbango ũyũ nĩ ũrahetwo ciringi mirioni 100 no mbeca icio handũ itũmĩrwo andũ aya akũrũ mena mathĩna. Mbeca ici itinahũthĩka iracokire kũrĩa Treasury. Akũrũ aya na andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku tu andũ akũrũ nĩ tuge andũ arĩa magĩkoragwo marĩ akũrũ na arĩa ahinyĩrĩrĩku thĩinĩ wa mũbango ũyũ nĩ makoragwo makiamukira ciringi 2,000 oro mweri. Mbeca gucoka Treasury ni kuga mbeca ciao ni cia nyua mai tondu ni kuga ciacokio maundu-inĩ na mĩtaratara-inĩ ĩngĩ ya gĩthirikari. No PS gũtarĩria ndeto ĩno nĩ aregete gũthiĩ na agatũma kana tuge nĩ araregete gũthiĩ na agatũma director wa accounting kũrĩa Treasury. Etĩtwo rĩa mbere mũthenya wa gatano akĩaga gũthiĩ hĩndĩ ĩno gwatuĩkĩte atĩ ndarĩ bũrũri-inĩ. Rĩu ningĩ aretwo mũthenya wa ira ndanathiĩ. Rĩu nĩ etĩtwo nĩ MPs na njĩra ĩhana tarĩ njĩra ya thamaji. Githie kurikia na maria me gatheti-inĩ na o rĩngĩ ngũcokerere namba ya thimũ ya kambuni ĩno ya Modern Furniture Pacific. Nĩ ndakwĩra namba yao ya thimũ nĩ 0748 486 829. Magũthondekagĩra furniture cia gĩkĩro kĩa igũrũ na magũthondekera furniture mĩthemba yothe. MPs rĩu nĩ morĩtie Ministry ya Gĩthomo atĩ ĩtige kũhingithia thukuru 388 cia boarding cia primary. MPs nĩ maroiga atĩ thukuru ici itinaheo kahinda ga kũhingia mendekithia mao kinyanĩru na MPs makoiga atĩ thirikari maũndũ maya nĩ gũtengerera ratengereire na gutengerera gũkũ nĩ gũgũcoka gũtuĩka gĩtango kũrĩ aciari. MPs nginya amwe rĩu nĩ maroiga atĩ thukuru icigo-inĩ ciao atĩ nĩ kuonerwo ironerwo. Makoiga thukuru gĩcigo-inĩ kĩao atĩ nĩ ihingĩtie maũndũ marĩa cibatiĩ gũkorwo ihingĩtie. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ maroneka rĩu nĩ megũkorwo makĩingĩrio maũndũ ma gĩsiasa. Ngĩrĩkia na nja wa bũrũri wa Kenya, Ambunge kũrĩa bũrũri wa South Korea rĩu nĩ matwarĩte bill bunge ya kũng'aũra president wao wĩtagwo Yoon Suk Yeol thutha wa president kũgathĩka watho ũrĩa wĩtagwo wa maco kana tuge watho wa kĩjeshi. No thutha wa gũtindĩkwo mũno nĩ aracokire kweheria watho ũcio. Kwĩna ithagathago kũrĩa South Korea. Bunge nĩ yaregete watho ũyũ wa kĩjeshi na MPs mateng'erire bunge gũkorwo makĩregana na watho ũyũ na president agathĩka watho ũyũ. Ngathĩti-inĩ roiga MPs matindĩkanĩte na jeshi barabara-inĩ nginya makĩingĩra bunge na magĩcoka gũtua itua rĩa kweheria watho ũcio. Yoon nĩ arageragia kũgiria mĩhang'o yothe ya gĩũteti na nĩ arendaga gũkiria nyũmba ciothe cia mohoro. Andũ aingĩ nĩ marona gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtagĩrĩire. South Korea nĩ bũrũri wonekaga ũrĩ bũrũri wĩna maũndũ megiĩ demokrasia na andũ aingĩ nĩ marona kĩrarĩ kĩũndũ gĩa kũgiria maũndũ ma wĩyathi ũrĩa makoretwo menaguo. Rĩu kĩama kĩa DP o ta gĩkĩ gĩa Kenya gĩtagwo Democratic Party, gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩnene mũno kĩa mũng'ethanĩro kũrĩa South Korea. Nĩ kĩrera Yoon oime wabici-inĩ na njĩra ya kwendera kana hagũrwo na nĩ kũratuĩka ciama ithathatũ nĩ inyitanĩire haha na nĩ irenda kana nĩ ibangĩte gũkorwo
gukorwo iking'aura president yun akoretwe president kuma mwaka wa 2022 na jeshi irageragia nginya kuhinga kuria bunge na jeshi niro igite bunge de kuruta wira wayo na jeshi niro igite nyumba cia mohoro ciothe ikire gutire nyumba igukorwo ikiaria ya mohoro no gatheti niro igaona kwina wagagu mucii munene wa Seoul urari na mihango ya kawaida bathi na megithi no irathiaga andu no marathia mawira-ini guthatuika kambuni imwe nene ta kambuni ya LG nererete aruti a wira maikare oro mucii macio na mangi maingi ni maundu me gatheti-ini ngiuka ni ngukwira oro wa app itagwo Zenka ino ni app ya gukombera mbeca na uria urenda